Niki hana ihoru ire igomire andu a bamĩrĩ na arata a mũmbunge wa Ong'ondo were uria uroragirwo hwaĩ na njĩra ya kũhũrwo rithathi nĩ andũ matoĩkaine hakuhĩ na mocarĩ ya City Nairobi. Andũ a bamĩrĩ nĩ morotete maabithaa a borithi nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũhũthia ndũmĩrĩri cia mũmbunge ũyũ ũrĩa kahinda gwa kahinda akoretwo akĩhũra riboti ceceni-inĩ cia borithi atĩ mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ. Was a man of the people. Everyone loved him. All I can say is that we urge the investigative agencies to fasten the investigations so that Kenyans at large and the people of Kasipul can get to know what transpired. Igũrũ waguo nĩ macakaĩte were ta mũndũ ũrarĩ mwĩnyihia mwendia andũ na mũndũ ũraigĩte ya Kenya mbere harĩa aratungatagĩra andũ othe gũtekũmakania mĩrurumo o yothe ĩrĩa ĩrathamakaga ya kĩũteti. It is so sad losing an honorable member of parliament in town when our members of parliament are also not safe and they are being given bodyguards. What about the Kenyans who just bear walk with their hands without even carrying any weapon? And more so, we are waiting to see the result of the same. Atongoria matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na gũcakaya Ong'ondo matongoretio nĩ President William Ruto ũrĩa ũrĩtie honge cia ũgitĩri gũthuthuria na kinyi gĩko gĩkĩ na gũtigĩrĩra arĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ nĩ matacokerio ikinya. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akiuga ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo kũmenya nĩkĩ kĩrathire na mbere. Investigations are in top gear. We believe that the Inspector General of Police and particularly the Directorate of Criminal Investigations are doing very well to establish the killers and the motive. Kũringana na arĩa mareyoneire gĩko gĩkĩ maugĩte nduthi ĩrokire na ĩrarũgama hakuhĩ na ngari ya mũmbunge ũyũ na mũndũ ũrĩa ũrakuĩtwo nĩ nduthi arauma na kũhũra rithathi ngari-inĩ ya Ong'ondo na thutha ũcio aracoka nduthi-inĩ na marauma hau na thibindi ya igũrũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.